Gutigarite thikũ 90 mbere ya gĩthurano gĩa tariki 9 mweri wa kanana, na meharĩria komishoni-inĩ ya ithurano IEBC no marathiĩ na mbere gũtabanio. Kuringana na ucabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari ũrĩa wĩkĩtwo nĩ komishoni ĩyo, register ya aikia a kura ĩranjĩrĩria gũthũrimwo kuma ũmũthĩ tariki 4 mweri wa gatano, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30 nginyagia tariki 2 mweri ũkĩte wa gatandatũ. Komishoni ĩno ĩkĩũria a Kenya mathiĩ ceceni-inĩ iria meyandĩkithĩirie ta aikia a kura marĩ na kĩbandĩ nĩguo matigĩrĩre marĩtwa na namba ciao cia ibandĩ nĩ ciandĩkithio ũrĩa ibatiĩ nĩguo gwĩthema ihĩngĩca mũthenya wa gũikia kura. Gũkĩrĩ ũguo, IEBC nĩ ĩrũgamĩtie wandĩkithia wa aikia a kura erũ ona ũrĩa ũrahanĩkaga wobici-inĩ ciayo cia icigo cia ũmbunge, na rĩu ona gũcenjia kũrĩa mũndũ agaikĩria kura nĩ kũhingĩtwo kuma ũmũthĩ tariki 4 mweri wa gatano kinyagia tariki 13 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. Watho ũyũ oho ũkĩhinga mĩhang'o ĩyo kũrĩ a Kenya a gũkũ bũrũri-inĩ na ona arĩa maikaraga mabũrũri ma nja kũrĩa IEBC ĩtĩkĩrĩtie a Kenya gũgacuka mĩtĩ. Oho komishoni ĩyo kũhetũkĩra ngathĩti ĩyo ya thirikari nĩ amũrĩte mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano gĩa gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩu kĩa mweri wa kanana kũringana na watho. Gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩriga kĩa mwaka wa 2017 aikia a kura marĩ 19,600,000. Kĩmera gĩkĩ aikia a kura magĩtanywo kuongerereka na kura 3 kinyagia 4,000,000 kuona IEBC nĩ yaremirwo gũkinyanĩria wandĩkithia wa aikia a kura makĩria ma 6,000,000 arĩa yatanyĩte hĩndĩ ya mĩrurumo ĩrĩ wa mweri wa 11 mwaka mũthiru na wa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ya wandĩkithia wa aikia a kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.